Mwena wa Kandara Murang'a ndiracemania na Phinehas Irungu. Mwihumbire wake uyu aronekana ni mundu wa utungata muna. Erekeire kanitha kuria ahunjagia. Mwathani ndagutira ndakombararia Jehova Almighty Father. Na tondu ino ni tabarira ya maundu megie njera citu. Muhunjia hihi ari na uhoro wa njera? Arathime Ngai witu no meke wega Jehova ngigwa kigukune tondu ihinda riri Mwathani. Ii ari naguo. Uyu niohetwo kioho kia maisha njera, ona gutuika hihi o ta mahunjio uria mahunjagio. Uyu aikarire oro miaka 3 tu njera akiuma. Njera ndaingirire 011 mweri wa gatandatu na ndaingirite mweri wa gatandatu mweri 2 June na niguo ndacokire ngikiuma thutha wa miaka 3 na undu uria ndekire undu uria watumite ringi na nyingire njera ndwari undu wa ma wari undu wa kuigirirwo but ni waturire ngoro yakwa muno. Rugano rwa muhunjia uyu uria aingirire na kuma njera rurandiga kanua gathamite. Aikirio njera thutha wa gukuruhanio na ngero ya unyitani wa kiahinya oro kuria aumite kaunti-ini ya Murang'a na ari o muhunjia. Ndakinya Nyeri thigari iria ciari ciheanaga aria maheanaga nguo ni kwagire nguo ingiheo tondu nguo ciothe iria ciari kuo ciari nderukangu. Arambiriria na kugweta ati hari na mutumia oro wa itura riao hihi wa mwiriragiria matume ndugu yake wendo na ndugu yake wendo yaga kuingirana. Mutumia uyu akihocia mwana ni mugere ngero ya kunyitwo kiahinya ni muhunjia. Mucii gwitu ni mathio ni ndimwirire andu hetagwo King'uri opposite itura ritu itura riria ring'ethanire hau ni itura ritagwo Thunguri na nikuo ndagurite mahuti ma ng'ombe na ni kwari mutumia wari andikitwo kuu arendikitwo mucii ucio na hindi ria ndathire ni gutua mahuti macio ni ndamuheire wira wa gutua mahuti na kuumiria mari na anake angi na later on riria ndathire kugira mahuti ndi hau hwaini umwe ayoka akinjira mwana wake ni murwaru na riria njirire mwana wake ni murwaru ngimuria ni kumwana murwaru no ni ndari na anxiety tondu ndiendaga twaranirie nake tondu he message akoretwo andumira rucini utuku na message iyo ngimionia my wife message itari njega yari ya wendo na my wife akinjira mundu ucio tigana nake ucio ni shaitani na ngitua ta mundurume rucini rwake angeigua ndeto icio ni irandurire muno tondu ndikuona ari inonda mundu ajakeni approach na ngigia na ta mundurume ngimwira ngimuhurira thimu ngimwira I'm not of that type na ngimu rebuke muno ngimwira ciugo nditu muno iria ndamwirire ciako kumwira nigetha atige kuona ta ndi wa that type na hindi ndamwirire uguo he ciugo anjirire ciari nditu muno na ni ndacokire guciona rita tondu anjirire mwite ucio winaguo ni uguthira na kinjira ni ukuona. So riu riria anjirire ni nguona ndingeciria hari undu mundu wanja anginjika ndamumenyire through kumuheithia ona mundu uria wa mwitire wira-ini ucio ni anake aria ndahete wira wa gutua mahuti nio mahurire thimu makinjira hena mutumia uroria wira wa gukua mahuti kwao ni mukundu gwitagwo Tuthu ni ruti cia Tuthu kucia ni kuwa hikite alafu Kangema something like that na ndathi kuo nigetha hote gu communicate nao ni ndamwiri nderire anake acio muhei namba yako ya thimu nigetha tu communicate nigetha ndakaje kindihie goro so na tu communicate na tukigwa ngimwira kuwa mahuti na maukiumire mothe maigwo bara-ini nigetha ngari hote gugiuka gukua hwaini ngiambata tono nginya ngithire kugira mahuti ngiungania mahuti kana ngitinangia mahuti nigetha ndimekire ikonia-ini ngue na motorbike ni okire akinjenda ni uraririkana uria ndimwirire rucini no uria njirire so ni ndiretigira ndona hihi ahota gukorwo ena kiundu arenda gwe akinjira ni mwana murwaru na ningika mathabu ma mwana ta mutungatiri ngiona mathabu ma mwana ari guteithia mwana ndihatire na thina ngimwira hatire na problem ndiuharirie mwana njohe mahuti maya njige mahuti maya nyambe njuke ngutware na ni ndamwiritie ndimwitire motorbike akinjira ndena mbia gika mathabu ma mwana ucio agicoka arware kana akuere
njiguage nĩ akuire rĩ, ingĩkorwo na ũndũ ũcio ũkĩndĩa thĩinĩ wakwa, ngĩmwĩra thiĩ ũharĩrie mwana, but nĩ athire agĩikara thaa ici ũmenye nĩ 6 something to be 6 kĩndũ 6:30 hwaĩ-inĩ. Nĩ aikarire mũno mũciĩ nyũmba, na ngiuma hau ngĩthiĩ gate-inĩ, Ngai akĩndeithia kwaga kũingĩra mũciĩ. No nĩ aikarire mũciĩ, ngĩhuha honi ya nduthi, ngĩhuha honi rĩngĩ, na ngĩrurumia nduthi. Rĩu rĩrĩa ndarakarire tondũ nĩ ndaiguĩte ndikũingĩra mũciĩ ũcio, tondũ no ririkana nĩ anjĩrire nĩ nguona. So ndĩona guoya ũcio, ngĩkĩmwĩra, ngĩhũra honi ngĩtua nĩ gũthiĩ nĩguo oimĩrire. So later nĩguo ndeciragia no kwendaga nyingĩre mũciĩ, tondũ mwana ndigwĩciria arĩ mũrwaru. Endaga nyingĩre mũciĩ nĩgetha njugĩre mbu. So nĩ ndaumire agĩũka ngĩmũkua na motorbike, ngĩmũtwara shopping center ci hau haitũ wĩtagwo Mĩoro, na agĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, niĩ ngĩkĩmweterera ngĩambata nake. Nguhĩrĩirie gũkinya kĩndũ ta mita 100 ngĩmwĩra, nĩ ũiguire ũrĩa ngwĩrire? I'm not of that type. Na ngĩmũiga, ona ndanjĩrire nĩ wega, ndacokirie ngatho. Thaa 3 nĩguo ahũrĩire neighbor thimũ, thaa 3 cia ũtukũ. Ngĩhũrĩra neighbor thimũ akĩmwĩra mwana wake nĩ anyitĩtwo, na akiuga mũndũ ũrĩa ũmũnyitĩte nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtuaga mahuti. Kĩci gĩkĩa ũhoro ũkĩambĩrĩria hau. Kumania na hau, mĩhang'o ya gũteng'erania na cira ĩkĩambĩrĩria, na ũthuthuria onaguo ũgĩthiĩ na mbere. Ĩni, mũhunjia athuthurio kana nĩ atabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Niĩ mwana ndakua ndiarorire kana nĩ mũrwaru, tondũ arĩ na ciana igĩrĩ, harĩ kana akuĩte na mũgongo, na gaka kangĩ agakaiga gatagatĩ-inĩ gaitũ nake. Niĩ rĩta nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo he mũndũ ũnyitire, he mwana ũtuĩkire defiled kaũndũ gũgwĩtwo thũngũri, na ngĩũria mũndũ ũrĩa wahũrĩire, ngĩmũria nũũ wĩkire ũguo, tondũ nĩ kwarĩ na kesi ĩngĩ teyo ya kũigĩrĩrwo ya mwanake ũngĩ waigĩrĩirwo the same itũra. O itũra rĩu he mwanake ũngĩ werĩtwo nĩ defile mwana, which was not true. So the following day matiokire that night thigari. The following day ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ chief, nĩ area chief, akĩnjĩra ũrĩa kũhana. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, madam ũyũ ũrona atĩa? Akĩnjĩra ndeto icio citirĩ na mũthingi, na nĩ akwĩrĩte thigari matikambe kwambata ambe atuĩrie we mwenyewe. No it was on a Friday. So Saturday ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ Saturday, rũciũ nĩ Sunday. Thigari cingĩgoka Sunday kanitha rĩ, nĩ makanjonorithia kĩ kũrĩ mũingĩ. So kaba nyambe thiĩ ndiru na maũndũ maya. Ngĩoya mũthuri wakwa wa kanitha ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ. Tũgĩthiĩ nake police station. O maũndũ makĩonekaga tarĩ oro itherũ, mũhunjia agĩthitangwo na gũthiĩ njera. Agũmĩirwo nĩ thitango ya ũnyitani kĩahinya na ituĩro rĩarĩ kĩoho kĩa maica njera. Mwana oka igoti-inĩ rĩ, akĩũrio igoti rĩkĩingatwo andũ othe nja, andũ makĩrwo maume nja othe. Mwana akĩgeria kũũrio na njĩra ya thayũ mũno, kana nĩ anjũĩ, akiuga cha, tondũ nĩma mwana ũcio tũtioaine. Akĩgeria kũũrio, mũndũ ũyũ nĩ ũmwe aca ndimũĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ akũheire, gũtirĩ, mũndũ ũyũ nĩ atĩa gwĩkĩte, gũtirĩ. Na nĩ mwana wĩna mĩaka 4.5, so nĩ arahota kwĩyaria. Na akiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe njĩkĩte, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩndamwarĩria kana ngĩmwĩra. Mwana ũcio arĩ very innocent, na akĩaria ũrĩa kũrĩ. Mũtumia oka, nyina wa mwana augire mwana aramwĩrire mũndũ ũrĩa ũmwĩkĩte ũguo nĩ amũĩ na nini. Na niĩ tondũ nĩ ndĩ na my cousin wakoragwo advocate, na akĩnjũria, nĩ akoretwo anjũrĩtie akĩnjũria, cira ũcio tũgũcirĩrĩre, ngũcire na ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ngĩmera niĩ ndirenda mũndũ wa kũndetera, ndĩna Jesũ, na Jesũ nĩ aiganĩte andete. Ngĩgeria kũrio nĩ baba mũnyinyi, andũ aitũ makĩnjĩra reke tũige wakiri. Ngĩmera ndirenda wakiri, ndĩna wakiri wĩtagwo Jesũ, na nĩ aiganĩte tondũ ũndũ ũyũ ti ũndũ njĩkĩte. So ndiendire wakiri, na ũhoro ũcio ũgĩgĩthiĩ, judgment yakinya-rĩ, jaji aigire atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ angĩ mekananie, ĩyo nĩyo oigire, nĩ ũndũ wa gũkania andũ angĩ mekananie arĩa mareciria gwĩka maũndũ ta maya-rĩ, nĩ ngũkuoha, ndakuoha maica, noguo nĩguo andĩkire, nĩ ũndũ wa gwĩkanania, nĩ ũndũ wa andũ angĩ mekananie.
so ndoirwo ta kaburi ka igongona. Rĩrĩ arauga nĩrĩo rĩarĩ ihinda iritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wake, akĩerekerio kũmwe gwa kũrĩa ahunjagĩria andũ metheme kũgatwarwo njera-inĩ. No nĩ ndarakarĩte mũno tondũ ndereire Ngai hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra niĩ Mwathani ndikahoya rĩngĩ, ndigũkũhoya rĩngĩ na ndikwaria nawe rĩngĩ, ndikwenda ũhoro waku rĩngĩ, tondũ angĩkorwo nĩ wandiganĩria nĩwe maũndũ maya ndiĩkĩte. We nĩ ugaga nĩ wonaga kũrĩa kũhitharu, ndĩ ndungata yaku, ndĩ mũhunjia, ti mũtumia ũcio itangĩrakomire nake, ti maũndũ ta macio itangĩrekire, no ndĩrerigĩrĩria maũndũ macio nĩ tondũ waku Ngai. Rĩu wacoka wandiganĩria, ndathiĩ njera mũtũrĩre wakwa wothe. So ndarĩ mũrakaru mũno. Ona kũhana ũguo, ũtungata wake ndaũtigire na thutha, no ekũhunjia nginya arĩ njera, ũũ atĩ ona ũguũrio wa kuma gwake njera no ũkuonekana arĩ njera, ahunjia marĩ maũndũ. Ngai akĩnjĩra ngũhete wĩra, nĩ wĩra wakwa na nĩ niĩ ngũtũmĩte gũkũ, ũke ũhunjie gũkũ. No gũikara mĩaka igana 3. Ngĩigua mĩaka 3, na no igua ndĩna ihinda rĩigana atĩa, ihinda inini mũno. Ngĩrwo ndĩ kũu mĩaka 3. Ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno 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 mũno, na ngĩgeria kwĩra Mwathani, ngĩgeria kũndũnji Ngai tondũ maandĩko nĩ ndĩkĩmoĩ, ngĩanjia kũgĩra tũmĩra-inĩ twa kwĩĩkĩra hinya twa kuga mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe harĩ we Mwathani. Ũguo nĩ ndĩretĩkia no ngorwo nĩ thikũ nini ngũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ, na ngĩanjia kũhunjia injiri. No nĩ nderaga Mwathani rĩmwe ngamwĩra, Ngai nĩ ngwenda ũndũ mũna wĩkĩke, no gekĩka. Rĩmwe ndamwĩrire nĩ ngwenda kũhoera mũthigari, ndigũtũra hoyagĩra bungu, ngwenda kũhoera mũthigari aturie maru ndĩmũhoere. That's what he did. Gĩthiĩ ngĩkora mũthigari, ngĩaria nake ciugo itarĩ nyingĩ, agĩtĩkĩra gĩturia maru, ngĩhoya hamwe nake akĩhonoka. But andũ akwa nĩ mateng'erire mũno tondũ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mateng'erire mũno gũcugurĩkĩra maũndũ makwa, na apiru ĩgĩcokio, na gũkĩoya mũndũ jaji wa wakiri, nĩgetha wakiri wĩtagwo Irũngũ Kang'ata, nĩgetha oke apiru cira wakwa, na agĩteng'eria cira ũcio mũno mũno mũno, nĩgetha heo kĩndũ gĩtagwo bond pending appeal, njirĩre apiru yakwa ndĩ nja. Hihi gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Kĩoho gĩaku kĩoye oro mĩaka 3 tu handũ ha maica njera na ume njera? Ndacokirie apiru yakwa nĩ yatũmire nginya mũndũ ũgwĩtwo jaji wa High Court wa Nyĩrĩ arũgamio, tondũ hĩndĩ ĩyo nona apiru yakwa nĩ yateng'erete na ingĩaumire ona mwaka ũtarĩ mũthiru. So in the process rĩrĩa njĩrĩte thiĩ njoke, hĩndĩ ĩyo nĩguo mekagwo nyamũ ĩtagwo macungusagwo, na rĩrĩa macungusagwo agĩtuĩka nĩ anyitĩkana na maũndũ matarĩ mega, na agĩtuĩka nĩ arũgamio. Tũgĩthiĩ January nĩgetha athomerwo judgment, twathiĩ January fairũ ĩkĩaga, mũthenya ũrĩa twaheirwo date ngĩthiĩ jaji akĩaga gũka, mũthenya ũcio ũngĩ ningĩ twaheirwo, ngĩwathi ĩgucĩtie kĩgucia kuma December nginya mweri wa 5. Mweri wa 5 mweri 2 nĩguo ndareki. Mũtũrĩre wa njera ũngĩũtarĩria atĩa? Na gũtirĩ ũndũ wothe wĩkagĩrwo hitho-inĩ ũtakaumbũka, na gũtirĩ ũndũ wothe wĩkaga gũkũ thĩ ũtakarĩhi. No wone ta weka wega mũno wohithia mũndũ, no kesi yakwa ndirenda kũmĩputi ũguo tondũ kesi yakwa nĩ ya Ngai, yakwa nĩ Ngai. No ingĩenda kuga mũndũ ũngĩciria kuohithia mũndũ, njera is a small hell on earth. Mũndũ ũrĩa ũrehia rĩ, akĩhia rĩ, nĩ gũthũkia arathũkia mũtũrĩre wake, tondũ njera waingĩra ndũkoragwo ũĩ, ũguo ũreciria nĩ ũĩ. Kũmenya gwaku gũthiragĩra hau, ũjuaji waku ũthiragĩra kũu. Njera no ingĩre wĩ mũgima ũkoima wĩkio nje. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũtũrĩre wao wathũkĩire njera. Ũguo rĩ, crime si poa, na crime, mũndũ ũreka crime nĩ ecirie kerĩ, eyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrabanga gũthiĩ kũiya Simon rĩ, niĩ ingĩiywo no ngene. Arauga kwĩna ũhũthũ namba nene ya andũ me njera marĩ kuo matarĩ na ihĩtia oro rĩothe, no kĩrĩa kĩmaigĩte kũu nĩ kũremwo nĩ gwĩtetera na makahotwo nĩ cira, no kũrĩ oro na arĩa matabanĩtie ngero itiganĩte. So I know a lot of things in prison.
na korwo jaji majaji nigetha maqualify gutuika jaji na wakiri na mawakiri macio wonaga na jaji acio mohanaga korwo qualification yao ni kwamba kuohwo njera, it could be very good na bururi witu ndungikorwo na thina. Mundu ucio korwo ni ambaga guthie njera akohwo njera ta King'ong'o na Kamiti na Shimoratewa na kundu ta Naivasha, aikio njera aikare njera for 1 year nigetha amenye what it is when rede uroha mundu thiini wa prison kuri andu menjera gutari undu mekite. And 75% gwenda gukwira uguo Simon na witikie umuthi na wage gwitikie kana wage gwitikia thiini wa prison 75% kiruru kiria makoragwo moheirwo matikoragwo moe niki. Oima njera ningi acamanirie na njera ingi guikara ari na guoya wa andu maramukua atia, ona gutuika uge wake no wamuhotithirie guikarania na andu muno aria magiaga na nganja na uhunjia wake. Muhunjia uri urari njera kuri andu makenire muno ndoima, no ni kuri gatagati-ini kau gutingiaga element ciikuo gatagati-ini ka andu ari urona mundu ucio wacamania nake ona titarenda gukwariria, ona ndarenda wa associate nake. Ni athire handu hetagwo ndi njera, agithie kundu gwitagwo Kairo, no agithie handu hetagwo hau Mioro, akienda guthondekera mundu ungi njama the same na agikeingatwo. Muturire wake riu ni auhandite wega, ari na kothi athomire ari njera na aramihuthira na njira nene muno hari urimi na guthomithia muingi kwigacirithia muturire-ini na gwithema gutabania ngero cingimerekeria njera. Nikoretwo ngithomithia kanitha maundu maria ndathomire muno prison, especially guthondeka mathabuni, guthondeka yogurt na guthondeka indo ta shampoo, indo ta jiki, maundu maingi. Njetago Simon Kibe na eo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.